Tarĩki 13 mweri-inĩ wa kanana o mwaka ũkoragwo ũrĩ mũthenya wa thĩ gũkũngũĩra ũheani wa ciĩga, na ica ikuhĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũheani wa higo nĩ ũkoretwo ũkĩiyũkio na njĩra nene. Nicholas Mungai nĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩkĩtie gũcenjio higo na magathiĩ na mbere na mũtũrĩre wao, na aratarĩria thabarĩ yake ndĩarĩ hũthũ kuona we ndamenyaga arĩ na thĩna wa higo na ũguo akoretwo akĩrigitwo mũrimũ wa cukari ta ũrĩa aratarĩria. 2018 November nĩguo ndambĩrĩrie kũigua mwĩrĩ wakwa ndũroka wega, ngaigua ngĩnyota mũno na ngaigua ngĩhũma mũno. Na rĩrĩa ndathire thibitarĩ, nĩndambĩrĩrie gũthiĩ thibitarĩ kũrĩa Kenyatta na ngĩambĩrĩria gũthiĩ clinic nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cukari. John Muya onake agatũtarĩria thabarĩ yake yarĩ nditũ mũno, amu onake gũtiamenyekanĩte arĩ na thĩna wa higo na ũguo akoretwo akĩrigitwo mĩrimũ ĩngĩ ngũrani. No he ndagĩtarĩ ũngĩ akĩnjĩra na mũthĩna waku ũrĩa mũnene mũno nĩ tũngĩamba gũthondeka wĩna thĩna wa ngoro. Na thutha wa kũmenyeka higo ciao itiraruta wĩra, mĩtũrĩre yao ĩkĩgarũrũka kaimana kuona mambĩrĩirie mũbango wa gũthambio higo, ũndũ ũrĩa maugĩte wĩna goro makĩria, amu mũndũ abataraga gũthambio maita merĩ kana matatũ o kiumia. Na ngĩthiĩ dialysis ta mĩeri 3 nĩguo ndagĩtarĩ anjĩrie ingĩona mũndũ ũkũhe higo ũhoro ũcio no ũkorwo wĩ mũhũthũ, tondũ angĩ prefer ingĩheo higo heo higo. Na procedure ya gũthiaga dialysis nĩ nditũ, tondũ ta rĩu gũkũ ndaumaga thinacara, ndaumaga thaa 11 ngakinya thinacara, ũgakĩoya gĩtanda ũgaconnectwo macini-inĩ kuma thaa 2 nginya thaa 5. Na thutha wa gũthumbũka mũno, ndagĩtarĩ akĩendekithia gũcenjio kwa higo, ũndũ ũrĩa kũringana na Mũngai wa mũhahũrire kuona ndamenyaga maumĩrĩra ma gũcenjio higo. Nĩndambire kũmaka mũno, tondũ ndeciragia hau nĩho mũico wakwa, tondũ rĩu ndambĩrĩirie gwĩciria ũrĩa mũndũ arutagwo higo ũgacoka ũgekĩrwo, tondũ nĩ ũndũ itarĩ ndakorwo ngĩciria. Ũhoro ũcio nĩ wamakirie mũno. Mũngai na Muya maugĩte thutha wa kwĩrwo nĩ marabatara gũcenjio higo, nĩ mambĩrĩirie kũheo motaro nĩ ndagĩtarĩ nĩguo kũmahotithia gũtwarithia ũrigitani ũcio na mbere. No ndagĩtarĩ twambire gwĩkwo counseling, ndagĩtarĩ nĩ atwĩrire ũhoro ũcio mũndũ athiaga o kahora agĩthĩkagĩra, na rĩrĩa ndetĩkĩrire, rĩrĩa ndekĩrwo transplant, ũhoro ũcio ndwanditũhĩire mũno. Na thutha wa gũcenjio higo, mĩtũrĩre yao ĩkĩgarũrũka na makĩgĩa na mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere rĩngĩ hatarĩ na wagagu o wothe. Tondũ nĩwe ũtũmĩte maica makwa makorwo magĩthiĩ na mbere, tondũ korwo tiwe nĩngĩkoretwo na thĩna mũingĩ mũno. Ũhoro ũcio wa gũthiaga dialysis, twathiaga dialysis maita merĩ wiki, na kuma rĩrĩa aheire higo yake ũhoro ũcio nĩ wahũthĩire mũno. Na ndagĩkĩrwo ndokĩrire o wega. Funny enough, ndekĩrwo kidney on that very day, the beginning of that day, ndathugumire mathugumo irebe igima. Ndagĩtarĩ Murti nĩ mũtaaramu wa higo thibitarĩ-inĩ wa Medihill ũrĩa ũkoretwo ũgĩkinyanĩria ũrigitani wa gũcenjia higo gũkũ bũrũri-inĩ, na aratarĩria kũheana kĩga nĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra muoyo wa mũndũ ũcio ũngĩ, akiuga higo ya mũndũ ĩrĩ na ũhoti wa kũruta wĩra ĩrĩ o ike. Another 30, 40 years, the kidney will compensate. You don't grow a new kidney, but this kidney birth both. But for the recipient and the donor, somehow it compensates, and then they manage their life normally. Kũrĩ Mũngai na Muya, mĩtũrĩre yao yacokereirie o ta mũtugo, makiuga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mekaga hau kabere matangĩka ihinda-inĩ rĩrĩ, makĩhoya andũ metĩkĩre gũteithia arĩa marĩ na thĩna ta ũcio wa higo. Ndagĩtarĩ twĩraga ona wĩna ĩmwe maica no megũthiĩ na mbere, koguo kana waheana hihi nĩ ũgwĩciria nĩ gũkua ũgũkua kana nĩguo mũico wa thĩ, aca, ĩtĩkĩra gũteithia mũndũ ũcio ũngĩ korwo no ũhote kũmũteithia na maica no megũthiĩ na mbere. Andũ mũtigai gwĩtigĩra, tondũ Ngai nĩ arehagĩra mũndũ magerio ĩ one kana nĩ ũriganĩirwo nĩ nĩwe ũrĩa ũkwĩra atĩrĩrĩ, we mũĩndoreri kana mũnjigua, gũtirĩ ũndũ mũnene kwĩ Ngai, na Ngai ateithagia mũndũ wĩteithĩtie. Na ũmũthĩ thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra ũheani wa ciĩga, rĩtana rĩgaikio kũrĩ o mũndũ o mũndũ. Ndagĩtarĩ Murti akiuga ona rĩrĩa mũndũ ahurũka no aheane kĩga gĩake na gĩteithie mũndũ ũngĩ gũtũra matukũ maingĩ. The purpose of this organ donation day to raise the awareness not only of deceased donor, If it is practical and a little difficult, but in a modern world with the softwares around, I think nothing is difficult. If it can be done in India, it can be done here also. Ngeribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringe wa Ngure.